Kĩrĩkanĩro. Aca, ti ũrĩa wa Kĩrĩkanĩro. Ĩ. Ena andũ atongoretie ĩ na nĩ mokĩrĩire mũno kaĩmani wa kũrĩa mathiaga gĩthomo. Chairman wa kanitha. Yes. Nĩkĩ marorania kaĩ marathogorana mũgũnda na kanitha? Rĩu ci Batimayo rĩ, kwao rĩ nĩ kũragĩte kĩndũ gĩtagwo problem of electricity, na nĩ mathĩna ma thitima, especially rũgongo rĩ. Kũringana ũrĩa mahana rĩ, he ũndũ mũikara ũguo mũkauga atĩrĩrĩ, mũtirĩ na mwĩhoko wa naihe wa na ihenya. Yes. Ta rĩu thitima rĩ, kwĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, kũringana na raini ĩyo ĩthiĩte kũ. Ĩracabuma. Yes. Na nĩ ũkoraga ona ta rĩu kũndũ kũrĩa kwĩ residents association kana andũ a nyũmba kumi rĩ, nĩ ũiguaga kwora thitima mũno makauga atĩrĩrĩ, hũrai mũrĩai mũrĩ aingĩ. Nĩ mekuona ũndũ ũcio nĩkĩ. Ũndũ ũcio nĩ mũnene. Yes. Rĩu kwa Batimayo matikĩrĩ na ũingĩ ũcio ĩ. Na raini ĩyo yao rĩ, nĩ makiuga ĩgĩthiĩte nowhere. It's a line to nowhere. You see, there are people who say thitima itiũraga gwa itonga. Heu Runda rĩ, ndũngĩ compare blackout cia Runda na cia Kamuru. Aca, naturally no. Naturally, yes. Raini ĩno ĩthiĩte haha thingira wa iregi rĩ, arĩa manyuagĩra mwaki ho rĩ, Arĩa magũithĩirio mwaki wa raini ĩyo. Ti raithi, and I'm telling you that tondũ tũrereirwo handũ harĩkũ? Handũ hau. Haha hakuhĩ na thingira wa iregi. Rĩmwe nĩ mũnyaka wa kũrigania na critical installations. Yes. We would not have a 5 minutes blackout. Yeah, they can. At most. Ona maĩ. Yes. Nĩ ndagĩka ico. Nĩ hanini maroretwo. Yes. Rĩu kwa Batimayo rĩ, kĩthitima nĩ asal. Kĩmwaki manaine na andũ arĩa maugaga nĩ atiganĩrie. Marginalized. No kaigua rũgongo rũrĩa rwĩtagwo rũgongo, thitima ciagĩa thĩna, especially wa transformer. Hau nĩ mũkorwo mwehotora gũikaranga. Yes. Nĩ mũigua andũ marahũra ciaca makauga atĩrĩrĩ, transformer yagĩrwo rĩ, yagĩra yatwarĩirwo ũũ andũ angĩ. Ĩtagwo mũno transformer ta rĩu, okorwo nĩ ta kũrĩa gwaitũ Igego rĩ, ngwĩciria Ngai ũkaga thĩka okorwo ndirahĩtia. The regional offices. Ithondekagĩrwo hau immediate. Nĩ mũikarangaga. Yes. Gwitũ anga nacio ithiaga Nyĩrĩ. Waigua nacio ithiĩ kaunti ĩngĩ. Waigua rĩrĩthio Nyĩrĩ. Rĩu kwa Batimayo nĩ mararekwirwo transformer thutha wayo kũ bro. Yes. Me kiumia gĩa kau. Gĩa gatatũ. Gĩa gatatũ. Matarĩ thitima. Matarĩ mwaki. Rĩu maraikara thĩ marauga atĩrĩrĩ, nĩ merĩga gwĩtwo thoko ĩ, na magĩta mũtungatĩri ũrĩa mũnene wa kũrĩa mathomaga ĩ, nĩwe wametire meke harambĩ. Marĩ na project ya athuri ya kũgũrĩra kanitha generator. Yes. Na makĩona mbia magĩta ageni, mũndũ wĩna ciana mũrĩmũ, mũndũ wĩna ciana Nairobi, mũndũ wĩna ciana Mambatha, Thũkũmi, magĩikĩrĩrio makĩgũra generator ya tinini ya KV 30. He he he, ũcio nĩ mũtambo mũnene. Yes. Rĩu harĩa marokanĩra na kaimani wa kanitha rĩ, nĩ marathire kuo marauga mĩciĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie kanitha ĩigana ũna rĩ, generator ĩrĩa ĩmundagio, matambĩrio mwa mwaki. Marerwo ĩyo nĩ property ya kanitha na decision ĩyo no ĩmĩkirwo kuma kũ? Kuma igũrũ. Marauga tondũ nĩ ithuĩ tũrigainie na kanitha na ĩndĩ wĩ nyamũ ĩyo no ithuĩ twagũra rĩ, nĩ ihinda rĩa kanitha ĩcokie guoko. Ĩĩ. Na tũtigetio cia maguta. Ĩĩ, aya maguta nĩ megwĩkĩra. Hĩndĩ marauria makiuga nĩ marutaga icunjĩ. Ĩĩ, ĩĩ, rĩu hau nao nĩ mathiĩ mũno. Rĩu ciamani aramera ũhoro wa indo cia kanitha rĩ, wahothera kanitha kĩndũ rĩ, ndũkũhothaga wĩrico. Wĩricũkwo kana ũgoka gwĩtia. Na ningĩ ndũnaneana kĩndũ kanitha atĩ mũgĩe partnership. We warutire na kwĩyendera. Ngai ndendaga partnership, nĩ ũmũne na kwĩyenda. Na kwĩyendera. Na wohore indo icio. Tondũ nake akũheaga o ũguo kĩ. Ũguo na kwĩyendera. O ũguo tũhũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrarehe warĩ mwarĩ tondũ marauga generator ĩno rĩ ĩrarurumio o ũtukũ. Yes. Kanitha-inĩ. No mwaki ũcio ndũrama benefit. Ndũrama benefit. Marauga o nĩ mekũgũra waya. Na nĩ mĩciĩ nana tu ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ. Magucĩrio mwaki in the meantime. Wakamũira macokerio grid. Yes. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ nĩ marekĩirwo mathabu. Maerwo kũ nĩgetha ũhoro ũcio ũhoteke rĩ. Generator ĩyo no ĩnyuagire maguta ma ngiri icio 5 o mũthenya. Marauga ona kĩamani wa kanitha enda o kũmathũkũ. Kũmathũkũma. Onete handũ angĩtũmuramurĩra. Na generator ĩyo gũtirĩ ĩngĩ tayo gũkũ. Tũrĩ ona mathacaci matime. Matimĩrĩ. Mainjinia arĩa mamĩkĩrire tondũ ũmwe wao nĩ twamenyanire. Aumĩte kũndũ gwĩtagwo Safaricom nĩwe wĩkĩraga mĩnyugĩ kũrĩa gwĩtagwo irĩma cia Nyandundo. Nĩ anjĩrire no yakanie itũũra rĩrĩ rĩothe. Augire mwaki wa kuona nĩ mĩciĩ 60. Ĩĩ. Mũndũ ũtekũhũthĩra kĩndũ ta mwaki wa thi wa gwĩthamba kana bathi wa kuona nĩ tũkũhũnio mwaki nĩ mũtambo ũrĩkũ? Nĩ mũtambo ũcio. Na nginya agĩtwĩkĩra mathabu ma mĩnyuĩre. Mbeca icio tũretio nĩ ciamani no itware rori Eldoret na ico na icoke. Maraba makĩrwo rĩu it is also a logistical nightmare gũtambia mwaki kĩ. Gũtambia mwaki na njĩra ĩyo. Na also a risk. Makiuga atĩrĩrĩ, wae gũka ona ici cia power aya matũrengeire kĩ yakinya ha mũndũ ũkareke ũkarekerio. Ũndũ ũcio ndũngĩtĩkĩrio nĩ power. Na rĩu tũgũteithĩka atĩa tondũ mũtambo ũcio wĩ hau na nĩ witũ. Rĩu no mũgĩũkire mũkuhĩrĩrie kanitha-inĩ. Kwanja bati mayo rĩ he gathuri arachocha mũno. Mũno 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 getagwo Matthew. Tondũ ciana ciake igĩrĩ ciatũmire ngiri magana mau 400. Rĩu nĩ maraigua mena stake nene mũno. Arauga Matthew we nĩ kwaria kwaria. Matthew mũciĩ waku wĩ woiki. Nyamu ĩyo mwarutĩire mbia cigana? Ciana ciaku ciarutire mau 400. Nawe ũkĩongerera rĩrĩ rĩmwe. Waneanie nuthu mirioni. Waneanie nuthu mirioni ũikarage nduma-inĩ mwaki wĩ kanitha. Ndirekire Ndirakire no nĩwamenya indo icio cia ihoero nĩ irĩ mĩtaratara ũguo tũrakĩrwo. Mũtaratara gani? Iria itiagũrĩtwo itungate andũ. Ithuĩ tũrĩma. No menye ciamani ona ciamani nĩ kakani aratũthikĩrĩria. Hena ũyũ ũretwo Baici. Baici ũcio araria ũrĩa arenda tondũ araugire tũthamĩre kanitha. Kũrĩa thitima irĩ. Araugire tũkue ciana tũthamĩre kũ? Kanitha. Ĩ, tondũ nĩ athiĩ okorwo nĩ gaitũ rĩ, tũthamĩre kuo. Mũndũ twathura ithuĩ atũtongorie. Arauga tũthamĩre kũndũ kũrĩkũ? Tũthamĩre kuo nĩkuo mwaki ũrĩ. Kũu nĩ gũtwĩra wega. Marauga marekerio mwaki. Matambĩrio mwaki. Nyamũ ĩrurumaga ũtukũ na matiramĩenda mũthenya. Ĩ, ũtukũ. Kwanjia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩkahũrwo chabi. Na yakinya haha waera nĩ tondũ nĩho gatagatĩ-inĩ. Twĩkĩrĩrwo thitima ya botolaiti. Nĩ ũndũ wa nduma. Ya kũmũrĩka bara. Na ona matawa marĩa me kanitha marĩa twahothanirie mona nginya kũrĩa gũtahatagwo tũkwenda tamo. Marauga megũtha nginya wakiri. Makĩrwo mũrakĩenda gũcira na mwene Nyaga. Aca nĩ ũrũgamĩrĩri ũrĩa wĩkuo. Bana. Nĩ tũbatie tũtingĩkorwo tũ ĩ atĩrĩrĩ ka tũrĩkĩgũra indo igunagea. That's a hard one. It's a hard one. You have to approach it with a lot of wisdom. Rĩu mũthĩ kabu rĩu ũhoro ũcio nĩ araũrora. Ahũthĩre wisdom. And he is hoping to buy time thitima cikorwo cieka atĩa? Ikorwo ciacoka. Yakĩmarĩrĩrie gwa pawa. Ĩĩ, nĩ nĩ mũthikabu nake rĩ. Ĩĩ. Moma mũthikabu nake maguta make matirĩ thĩ. Ĩĩ. Nĩ egwĩkinyio kĩ? Ndĩegwĩtwara gwa pawa. Ĩĩ. Kana ahũthĩre maco Ĩĩ. ĩrĩa nayo na maguta. Ĩĩ. Yes. But maya arauga matingĩikara nduma-inĩ kwĩ Arauga atĩ- generator. arauga ona gũikara nduma-inĩ ũtukũ ũngĩ ũmwe nĩ gũthi mũno. Mena resources ha. Ĩĩ, mena resources kanitha ikomete. Yes. Ĩ thaa 9 na 39.